are the best among the master swimmer magathi ko represent. So masters ni try encourage them masoke swimming are ma onoko mudoe athi club fulani ahote gwika kiria ahote go train go guthambira na ahote kuonithanio he can embrace swimming as part of either leisure sport competitive na swimming ne tethige tondu ne keep a model fit kiria gya kuthakame yaku kuhura wega oko ni ward off the removed of outer pressure hypertension diabetes because you are remaining active. The future of swimming in Kiambu, we want to if you try to go for the population ya Kiambu to attach even 5%. Try to promote swimming mashinani the grassroots by collaborating with the local leaders. The government to support it mono. Last time he got na swimming championship had a M-Pesa Foundation ni atu haile trophy na certificate na tha isiva among the best swimmers kwa the junior account ni akoma sponsor gothie ligi eke etagwo East African Swimming Chipukizi Arusha ni to identify another one that is the best to the county na pia hena ciana cia public school even the special school aria governor augite ni aguteithia mathima meka kiria na ligi ya Chipukizi ena ma scout adutwe aria metago aguthima kiguraga talents aria ma identify the best talents na ciana ici gatoka the best ni ciga scout ni scout maumite Spain metago from Gymnastics Sport Academy tore ore muthaki mubira munene wa ore wale Sekafa under 18 Kibet ascoutirwo through the Kenya Secondary School Games. Swimming ne jega tondu arere tau ni turaina ero nino na quite sad ni ona andu aria marakuire ni undu wa drown. The number is quite high tondu as at last month the number aria makuite ni almost andu 40 ni undu wa ero nino. That means ni andu aria mara drown ni mai na andu makona skill na swimming ni kumateithia sometimes even to survive in terms of the disaster. Taru Kiambu ni na various water large bodies na nä gä mundu fulani araguire aradrown ni tondu guthambira riu ni turoria thirikari mapati se kura saidwe ni gatota promote swimming na swimming ona ngira hirokia CBC ne no tuna challenge imwe tondu public schools matina swimming ni wonete to video tugithie mtandao-ini twana tugithambira ngonia-ini tondu CBC ni embrace swimming as one of the part of the curriculum no ciana cikota guthambira tondu swimming is an expensive sport and you umekutaga public hotels in private hotels also private schools na Kiambu ni tuthiete tugate nigetha ku bridge the gap between the rich and the poor ni tugete pesa ile tuona through the probably the sponsorship the donation ni trust to the public school turaugire mwana twina pesa tutegete kiwango ya guteithia ciana cia public school mwana wa public school turamu train free of charge and to identify sometimes tau mugumo-ine ethika ni in Kaduntu slums na twina ciana ithano iria cireka wega muno na ithuĩ tura sponsor free of charge na turenda the talent even human from the public school na turama train free of charge na gutiri marima including the transport including the lunch na ku monitor their training program. Yes. Ciana ici cirateithia different pools na different camps twina different camps cirathie within the Kiambu tariu hene mwe haria ACK Thika Memorial mena 25 meter pool na ciana cithia hau kiroko tau me holiday maga train twina ngi haha Loido Sport Club twina Kanjero ina kwena menene alliance pia hena training irathie na mbere na even the private hotels into partinete na even the private clubs iria citikete certified na Ministry of Sports ni ciana cia train swimming ni irathi na mbere fiu na titatene na andu ni makuona nginya tau nuona nginya this is the first ever largest master swimming gala in the country attracted wadu 150 ile tano yonekana country ngima na twina nginya nirona nginya different people from the different races we have even the whites from different countries na riu nginya hena andu meha abatuk ile the military from the British military meha now they have come and they have embraced this idea and then this idea is growing na tamidi nturakimwe appreciate ni ura mugeputumu protaga na muka to have coverage in terms ya swimming nigetha andu engi makamenya swimming niki na fata wa swimming na taru tondu swimming ni roka kuri hata talents tondu ciana iria ciatuika better ni ciko even the outside the world no kansika heo scholarship
Yes. Sawa. Event. Niko na event eh? Yeah, lazima maliza mapema. Tumaliza mapema. Okay. Yeah. Kidogo tu. Ama niende? Nikae. Haya, nataka ongelea kuhusu event. The dues, zile zenye umepick from this event. The upcoming events. Kwanza wacha niseme asante kwa nyinyi kufika kwanza kwa event, sababu to us is a very big event, na nikisema hivyo ni sababu the first event we ever had ilikuwa na 56 in attendance. Today we have got more than 100, actually 157 participants for that matter, with 500 entries. Now with that one, naweza sema it's a very big plus. Being the first masters in over this nature, it shows that Kiambu we are growing, and we are growing, factoring in all levels of competition, because we have been able to host the minnows, the level 1, level 2s, invitationals. Now we are doing masters. Now with that, I can say the benefits are immense, because being a physical exercise, you can see the elderly today they are participating for the first time, which is a good plus. It's a good. It has got a positive impact to them, and as it is looking forward, we can see more events like this. The major one coming in March, whereby we are planning to host the national masters somewhere in March for that matter, and we expect to be having more numbers. Yeah, so up to now I can say we are on the right track. We are growing, and looking forward, we are becoming more professional in the sport. From experience, when you look at the kids who are participating in swimming, they are all around in academics. You find them in all the sporting activities in the school, and when it comes to academic wise, they are still doing quite well. So I can say swimming, it's an all-round sport. Anyone can actually participate, elderly, the young ones, and it has got a lot of benefits for that matter. Today, personally, in the 41 years category, and I can say compared to the last event we did, we have got more numbers today, because I've seen we have got more than 13 hits in the men category, which is a very big event. Yes. Thank you.
Aya mwirereri wa Muthingi TV gatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera atukiri guko mwena wa Port House gukuri county ya Kiambu mwena wa Runda haria turagithie na mbere gukurehera ciĩgiĩ mbĩtĩka cia Kiambu iria cikĩinĩte kana iria ikĩoĩkaine ta Kiambu Aquatics no nĩikane atĩ mũkana mũnyabara kana mũnene wa mbĩtĩka ici nĩ kũrua gĩtwĩra atĩ ngaragano ici nĩ magĩkoretwo makĩharĩrĩria ciana makĩria ma 30 iria cigũgĩkorwo igĩthiĩ kũrĩa mwena wa Arusha no ikorwo kĩigua ũcio tu makiuma nake aikorwo kiuga nĩ akĩharĩrĩirie gũkorwo agĩthondeka kana nĩ akĩharĩrĩirie na ciana ici nĩ iragĩthiĩ na mbere gũkorwo ikĩrutanĩria kũrĩa nĩgetha ikorwo igĩthiĩ mwena wa Arusha na kwa ihinda rĩrĩa tũkĩrĩ gũkũ mwena wa kĩndũ gĩkĩ kana cukuru-inĩ Wakirugi gitwa Port House gukore county ya Kiambu mwena wa Runda ala hakaria mbĩtĩka ici iraikorwo igithie na mbere nĩ ndĩrenda ukorwo kiona kana hihi ukorwo kĩcamirwo nĩ ngaragano iria iraikorwo igithie na mbere guku arĩ county ya Kiambu. Uguna ikoro kiona ni ati ngaragano iria ikoro igithie na mbere ni ati ngaragano iria ikoro igithie na mbere ni cia gwitubira haria kana makire na kindu gigwitwo level different and tukorwo na mundu twiko tukiaraniria uhoro wegi kana mundu ukihireire uhoro wegi ngaragano ici cia swimming ni utwira hihi niki gitumi gia kurehe mbĩtĩka ici guku ningi ni akorwo agitwira hihi niki andu maraikorwo makigunĩka nakio kuma ngaragano-ini ici. Haya, karibu sana Muthingi. Thank you muno. Ndĩtũrakorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũkorwo mũkĩrehe ngaragano ici gũkũ mwena wa Port House andũ maraikorwo kana andũ no maĩ magakorwo magĩthaka namo kana hihi andũ maragunĩka nakĩ moka gwĩtubĩra haha? Thank you muno ni uri ingĩamba kuga nĩ atĩ mbĩtĩka ici cia gwĩthambĩra nĩ cia attractĩte andũ agima more especially arimũ arĩa mabundithagia ciana gũtubĩra na aciari ao. So nĩ ũkoraga maita maingĩ mbĩtĩka cia gũthambĩra cikorwo ciĩ more based harĩ ciana. No, as Kiambu County to decide this time to invite andũ agima, coaches, aciari onao moke matuĩke expose onao meonani atĩ no mahote gũtubĩra na monanie capability ciao harĩ mathako macio ma gũtubĩra. Yeah. Oka ni horo wigi ni ngoretwo ngĩigua kwĩna pool ya mita 50 mita 25 hihi difference ya meters kana hihi niki gĩtũmaga gũkorwo atĩ we no ũtubĩre ya mita 50 na ũyũ no atubĩre mita 25? Rĩu thaa ici tondũ nĩ tũikarĩte ihinda iraihu tũtakũ mathako maya ihinda iraihu rĩ nikio tũradecide atĩrĩrĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makoretwo mafolete back harĩ training rĩ turoneke tũmanjĩrĩirie neno ya 25 alafu already tondũ nĩ matuĩka exposed rĩ as time goes by nĩ makũhota gũtrain na maybe hopefully the next one nĩ magũthiĩ rĩa nene ya 50 meters but unfortunately thaa ici Kiambu rĩ tũtirĩ nayo no imwe ikorwo Kasarani na no kũngĩhota kũhold mathako macio but nĩ tũtirauga atĩrĩrĩ tutirauga ati ti wega ũguo kũholea 25 but as time goes by na training nona rĩu andũ nĩ mamenya nĩ gũkoragwo na mathako ta maya at least nĩ makũregister na ithuĩ ta Kiambu stakeholders nĩ tũkuona the necessity ya kũregister in a bigger pool. Gũgĩka ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria mathako kana hihi guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthakithia mĩthako andũ nĩ magĩkoragwo magĩcaria sponsorship hihi swimming nĩ ĩrabatara sponsorship kana hihi no ũke ũgũre nguo ũingĩre maĩ-inĩ? Asha uria guthiaga nĩ rĩrĩ nĩ gũkoragwo na training sessions na ta rĩu ũngĩona mathako maya nĩ ma-attracted so many clubs more than 33 clubs whereby andũ maregistaga magatrainwo nĩgetha magatuĩka ready for rĩu wahota gũkora most of the time ta rĩu ta aciari kũrĩa ciana ciao citrainaga mahota kũregister under that club na as time goes by wahota gũkora onawe nginya gũkorwo na sponsorship cia mabengi cia ma colleges nĩ marenda at least onao kũiguĩka nĩ mara participate harĩ mathako ta macio. Gũka nĩ horo wĩgiĩ gũtrain ciana na gũtrain andũ agima rĩ hihi nĩkĩ mwana arakorwo agĩbatara na nĩkĩ mũndũ mũgima arabatara kuona atĩ courage ĩrĩa mwana enayo tio courage mũndũ mũgima enayo hihi ciana nĩkĩ iraikorwo igĩbatara nĩgetha ikorwo ikiambia gũtrain guoka nĩ swimming? Ta rĩu rĩ ciana rĩ based on the CBC system ĩrĩa government introduced Kenya ĩno rĩ harĩ mathako ma gũtubĩra makorwo marĩ curriculum-inĩ no yoka nĩ andũ agima rĩ it is very beneficial especially ya health wise wahota gũkora kũrĩa andũ amwe matangĩhota kũmanage gũthiĩ gym but swimming is very open and it's fun na nĩ reducaga stress na when it comes to the hardships that we go through every day. So that's why I try and encourage andũ aingĩ especially nginya andũ agima please ekema sign up na swimming session ekema learn gũtubĩra and in actual sense wahota gũkora mathako maya in future makorwo marĩ beneficial to the whole country agĩkorwo embrace harĩ CBC
ona ithuĩ mũtũrĩre-inĩ ta aciari ta arimũ tũgakorwo na ithuĩ tũrĩ included harĩ mathako macio. Ritana rĩaku kũrĩ thirikari hoka nĩ horo wĩgiĩ gũtubĩra na gũsupport ciana hihi ritana rĩaku kũrĩ thirikari nĩ rĩrĩkũ? Ta rĩu thaa ici nĩ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, tũrenda kũ reach out kũrĩ ciana cia primary school cia ciana icio nĩ irabatara gũbundithio na mathukuru-inĩ macio nĩ tũra request government mangĩhota gwaka ma swimming pools kũu no mateithĩrĩrie mũno, tondũ wahota gũkora atĩrĩrĩ arĩa maramanage gũka gũkũ rĩ nĩ andũ arĩa mehotete, ndikwenda kuga nĩ arĩa mehotete, but right now kĩrĩa tũrabatara nĩ kũ reach out nginya kũrĩ acio anini, tondũ magĩ create system ya CBC rĩ nĩ mamenyaga atĩ ciana icio nĩ ibatiĩ kũingĩra maĩ-inĩ, so tũra reach out nĩ make swimming pools in different places, at least ciana icio rĩ ona cingĩthiĩ kũu once a week nĩ kũmateithĩrĩria. Karibu, thank you. Haya, mwĩroreri wa Muthingi TV ũgũragĩthiĩ na mbere gũkĩona gũkũ arĩ mwena wa Port House, gũkũ arĩ mwena wa Runda akaunti-inĩ ya Kiambu, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ andũ maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩtubĩra, na tondũ ũragĩkorwo ũkĩona thutha wakwa nĩ atĩ gũkĩrĩ na arĩa makĩrĩ session-inĩ ya arĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gwĩtubĩra. Ũririkane atĩ andũ nĩ maragĩthiĩ kana hihi nĩ arĩa maikana ĩno nĩ mbĩtĩka iria ikĩharĩrĩirio nĩ kaunti ya Kiambu nĩ kĩama gĩa gwĩtubĩra gĩa Kiambu Aquatics, na ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩona nĩ atĩ andũ nĩ magĩthiĩte na mbere gukorwo makirutanĩria gukorwo makiyandĩkithia nĩgetha makorwo magĩtubĩra, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gukorwo nĩ gũthiĩ na mbere gũkĩrwo gwĩrorera Muthingi TV. Tũkwĩraga no gũkũ ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra mwago ta ũyũ wa gũkorwo ũgĩtubĩra kwa ihinda rĩrĩ, ndenda ũkorwo ũkĩamba wambe ũcamĩrwo nĩ mwago wa gwĩtubĩra, nĩgetha ũkorwo ũkĩona hihi nĩ marĩkũ magĩthiaga na mbere gũkũ mwena-inĩ ũyũ kana mwena ũyũ wa Port House gũkũ arĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu, na gũkũ arĩ kwa Muthingi TV. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Muthingi TV, na no ũkorwo ũgĩtwarĩria mwena wa YouTube ariyo Muthingi TV. Nake chairman wa Mbitika ici mũndũ gwĩtwo Gĩberi nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ we nĩ akoretwo akĩrutanĩria na nĩ akoretwo agĩkĩrĩtana kũrĩ thirikari nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyitĩrĩra mathako ta maya ma gwĩtubĩra, na harĩa augĩte atĩ kana harĩa agĩkorwo agĩtwĩra kana ithuĩ twĩta Muthingi TV akorwo agĩtwĩra atĩ nĩ harĩrĩrie ciana na njĩra nene iria nĩ ciana 31 ũrikana igakorwo igĩthiĩ kũrĩa mwena wa Arusha. Ningĩ kũrĩ na mbĩtĩka cia Olympics iritanyĩtwo gũgakĩhanĩka mwena wa Doha gũkũ arĩ mwena wa Qatar, na ĩkorwo ningĩ akiuga atĩ ndoke kana magara ta ici nĩyo nene mũno yanoneka kuona atĩ nĩ gucĩrĩirie andũ makĩria ma 150 nĩyo maikoretwo gĩkĩ gĩa Port House gũkũ arĩ mwena wa Runda. Ũririkane atĩ mbĩtĩka ici nĩ cia kuma kana ciragĩtwo masters kuona atĩ nĩ andũ kuma 55 nginya mĩaka gũthiĩ kana gũthiĩ na igũrũ nĩyo maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gwĩtubĩra gũkũ, na nĩguo maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere gũkũ mwena wa kaunti-inĩ ya kana gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũririkane atĩ mbĩtĩka ici cia aquatics nĩ ciambĩte kũhũrwo kana nĩ ciambĩte kũrũgamio, no ĩndĩ igĩkorwo igĩcokereria nĩ ũndũ igĩkorwo igĩcokererio thutha wa minister wa mathako mũndũ gwĩtwo Babu na Mwamba rĩrĩa agĩkorirwo agĩcoka kana rĩrĩa agĩkorirwo akĩingĩra gĩturwa-inĩ gĩkĩ kana gĩturwa-inĩ kĩa ministry ya mathako. Hau nĩho mbĩtĩka ici ciagĩkorirwo igĩcokereria, na rĩu kwa ihinda rĩrĩ twambe twamũkĩre mwago ũyũ wa gwĩtubĩra. Haya, mwĩroreri wa Muthingi TV toguo wagĩkorwo ũkĩona gũkũ arĩ mwena wa Port House gũkũ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mwena wa Runda, no agĩkorwo ũkĩona magĩkorwo makĩyumĩria gũkũ iha kana gũkũ mwena wa cukuru-inĩ wa Port House, na ithuĩ hau nĩho tũragĩkorwo tũkĩhingĩra twĩta Muthingi TV. Ngatho cia mwanya nĩwe wagĩkorwo ũgĩtwĩrorera, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie nginyagia rĩu tũcemanie mũthenya ũngĩ. Niĩ ngetika Wambui Njau. And judgment you won't believe it is the oldest tumor.